Waithaka wa Jane kana ũrĩa ũnanagio Karaiko Master nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Karatina na aragĩcanjamũra macambĩki ake ota mũtugo na nĩ ta marendire rwĩmbo rũrĩa arainaga na rũrathiaga ũũ: Njerubeta, caini caini ya ngarana, Sweet Pody nĩngwendete kĩndũ wakwa, thakame yakwa na yaku nĩciaiguithanirie na ngĩkwenda nĩkĩo ndĩrakũinũkia mũciĩ, kĩrĩa itakwenda nĩngakora mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa wamũciarĩire mwana ũcio waku. Mwana ũcio waku onakorwo ũciarĩire kwanyu, menyaga wega we nĩ igai rĩa Ngai. Nĩkĩo ngũkwĩra ũmuonie gwĩta maitũ cũcũ. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section. Peter Phyllis nĩacangĩire na akauga, hau biũ tũkwendete mũno Waithaka. Nake Shikũ nĩaugĩte, ithe witũ nĩtũrakuona mũno. Nake Kate nĩacangĩire akauga, wauga ũguo Juicy o raici.